ndakoire murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke Ngai atuhe twaranirie na tumanirie na kiugo giake tugithie na mbere kurora uhoro wigie wathani wa Jesũ Kristũ. Tura celebrate Easter, turagia na mahinda ma kwĩranĩra Ngai nĩ thengio ni undu wa kiheo kia Easter, na tukorwo tukirora morutani maria tungiruta na ngerekano ya mwathani witu Jesũ Kristũ, maundu maria ekire na maundu maria atuikire wa gwika na ithuĩ tungimeka no tutuike a kurathimwo kana no tuone wathani wake ugithie na mbere thiini wa miturire itu, tondu Jesũ ni ono arathamaka no arathana na maundu maria aturutire ciiko iria ekire na maundu maria atuikire wa kumeka na andu matia expectaga meke tungimeka muthenya wa umuthi, no tuone wega wa Ngai no tugi wake igithie na mbere kuongerereka thiini wa miturire itu. Ni turonire ati atutigeire ngerekano ona niguo erire arutwo wake riria maria giathi kia mwisho akimera ndeka ndamutigira ngerekano. Na reke ndimwire ati ona maundu maingi maria Jesũ ekire ni ngerekano tungimika kana tungituika a kumifora na kumirumirira no tuone wathani wake ugithie na mbere kuongerereka thiini wa miturire itu. Ira ni turonire ati ari mũtharaba iguru ahanaga mundu muhuriku, mundu wa kuiguirwo tha, ungerirwo ni mwathani wathani na mwathani wathani ungerigirwo ni mwathani uhana atia ni undu nionekanaga tari mundu muhote. No reke ngwire andu a Ngai mahotanaga riria maroneka ta mahotetwo, na kuhotwo kuu mandiko maratwira ati Ngai akimuhe ritwa rikirite maritwa maria mangi me mothe. We ni gutorania atoranagia riria thi yaroraga ikona tari mundu uhotetwo, na maita maingi ciana cia Ngai itoranagia riria maronekana ta marahitukira maundu marito ma kuhotwo ona magutorio. Ngai angiro tuteithia umuthi ndera turore kaundu getagwo riri risk na return. Ndiramenya ukorwo ni wikite accounts yona ukorwo ni wikite finance kana economics, wanaigua kiugo kiu gikigwetwo ati no nginya woe risk nigetha tuike return, kana hi no nginya uneane kanyamu nigetha wone kanyamu kangi. Na Jesũ kuhimbiria mutharaba na gwitikira gukua ni risk ya investment atikaga. Ndarigwo ni kiugo kiriku ingihũthĩra Gĩkũyũ njuge risk, tondũ ndirenda gukiuga mutino kana ku risk undu fulani. No nginya ukorwo willing kuheana kanyamu nigetha uhote kuona kangi. No nginya wonjorithie nigetha njiguaga Gĩkũyũ kiuga ati ndiringi mũrĩkagwo nengi. Uguo ni kuga ati no nginya uneane kanyamu nigetha ukorwo wihariirie kuneana return. Noguo niguo Jesũ erire arutwo ake. Ngithoma ibuku rĩa Johana 11 kuma mweri wa 23 amerire atiriri, nake Jesũ akimacokeria atiri, ihinda ni ikinyu mũrũ wa mũndũ agocithio. Ekugocithia atia? Ngũmwĩra atiri nama, tiga hindi ya ngano yambire kugwa thiini tĩri-inĩ ikueri itũraga ĩika, no ĩngĩkua nĩ ciaraga maciaro maingĩ. Mũndũ ũrĩa wendete muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, na mũndũ ũrĩa ũthũire muoyo wake arĩ gũkũ thĩ nĩ akaũtũria nginya muoyo wa tene na tene. Ni Jesũ ũraruta arutwo ake ati nigetha wone return thiini wa muturire no nginya ukorwo wi willing to let go. Na reke ni ndiramenya ithuĩ tũmbĩtwo tũgetha safety, ni tuiguaga rĩ hinya mũno ku let go. Wona wira na Ngai nĩ akũrathimĩte kawĩra kau nĩ karathie na mbere wega na nĩ ũraigua it is time to move, nĩ ũretigĩra nĩ ũrarigwo hau mbere hahana atĩa, ũrenda gũthiĩ na mbere kuhold uthia na mbere kuhold ono korwo ndu yo ni urakuhat. Some of us in a relationship iratuhati andu ni makoretwo ni turaigua ni turaga thayo, no turenda guthie na mbere kuhold tondu ni turenda security. No mandiko ma Ngai maratwira unless you let go, utangirekereria na wire mwathani ni ndaheana ni ndarekereria, riu no wage kuona wathani wa Ngai wa kuongerereka thiini wa muturire waku. Reke ngwire korwo Jesũ ndakuire, korwo ndahimbiirie mutharaba ati risk ya mutharaba iguru, we na niĩ tũtingĩonekanire. No na angĩkorwo nĩ arĩ na following, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mafollowaga Jesũ, nĩ kwarĩ na arutwo 12, nĩ kũrĩ na atumia mamũtungataga kĩrĩndĩ gĩothe, na nĩ kũrĩ hĩndĩ mendaga kũmũtua mũthamaki. Jesũ arĩ celebrity, kahinda gake arĩ celebrity. Na reke ngwĩre nĩ angĩakinyire handũ arigwo rĩu hahe gũthiĩ atĩa.
ndarikana hindi ndarutaga wira ndarikia form 4 na hari wira mwega tondu ni ndakiheagwo tubeca twega na ndarigagwo riu ri do I have to go to the university na ndirakiona ni ndiraheo ni tubeca twega no mundu akinjira oya risk ino nginya ukorwo we willing to let go nigetha ukona maundu mega ngigithie university na ngithoma maundu maria ndathomire na Ngai ni mwega tondu riu kiria ndirona ni kiega gukira kiria ndonaga hindi iyo ndirenda kuga atia no nginya my brother na my sister ukorwo we willing go take risk thini wondo fulani angikorwo ni urenda kuona wongerereku Jesũ erire arutwo akete ihindi ria ngano kana ngano utangimigwithia tiri-ini kana mboco kana mbembe igwe ihane ta ya butha nduri hindi ukagetha magetha maingi no nginya ukorwo we willing to let go no nginya wihariririe kurekereria nigetha nake Ngai agucokerie Jesũ ndangionire kuriuka atangiahimbirie mũtharaba nigetha nake Ngai amuriukie we na ni tutingionekanire tuhana ta magetha ma Ngai korwo Jesũ aembrace celebrate yake na status yake ya kwendwo nĩ ndũ haigaca nĩ ndakinya we must be willing to let go no nginya tukorwo twihariirie kurekereria nigetha na Ngai atucokerie ni maundu mariku Ngai arakwĩra ũrekererie muthenya wa umuthi toko ni handu turaga ung'eranĩire wonaga haha tariho wa guturagia muoyo ririkana hau tiho wa guturagia muoyo ni Ngai uguturagia muoyo tokorwo Ngai arakwĩra rekereria wone uria ingĩka niki uhundrite muthenya wa umuthi ukoma na kio tari kio Ngai yaku Ngai arakwĩra rekereria wone uria ingĩka ni hani uraigwa we heart ni uraigwa Ngai ni arakwĩra it is time to move on no we uthiete na mbere kunyitirira tariho muoyo waku udipendete naho Ngai arakwĩra muthenya wa umuthi rekereria wone uria ingĩka niki my brother na my sister Ngai arakwĩra rekererie Jesũ arekereirie muturĩre wake akiuga ni go embrace mũtharaba ona okorwo ni hatiarĩ hahũthũ no arikana akĩra Ngai akona we wendi wa kweheria gĩkombe gĩkĩ no ni agĩire na courage ya embrace mũtharaba gĩconoko kĩrĩa gĩothe athire na kũhũrwo na kũnyararwo na kũnyarirwo agĩtuĩka wa gũkua na reke ngwĩre thĩinĩ wa embrace mũtharaba ũcio na agĩconoka maitho-inĩ ma aciari ake na arutwo ake na andũ arĩa mamuoĩ Jesũ nĩguo onire kũriũka na akĩheo ritwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ me mothe nĩkĩ Ngai arakwĩra embrace muthenya wa umuthi nĩ risk ĩrĩkũ Ngai arakwĩra ũtĩki take risk yo wone ũrĩa ingĩka oya ikinya rĩa wĩtĩkio wone ũrĩa ingĩka ĩka kaũndũ wone ũrĩa ingĩka reke ngwĩre tutũraga tũrĩa ika kana tũgũtũra tũrĩa nini tũtangoya risk ya gwĩka ũndũ tuone Ngai agĩtuongerera Ngai angĩrotũteithia reke tũhoe na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria muthenya wa umuthi nĩ twagũcokeria ngatho ire wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku werire arutwo aku atĩ ihinda nĩ rĩakinya nĩgetha ũtuĩke wa kũgocithio ndwagocithagio na njĩra ĩngĩ wagocithagio na njĩra ya mũtharaba tondũ nĩ wamerire ihĩndĩ rĩa ngano rĩtangĩgwa tĩri-inĩ rĩbuthe rĩtũraga rĩrĩ rika na tokorwo nĩ kũrĩ maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũratwĩra tũrekererie tokorwo nĩ ma kĩwĩra tokorwo nĩ maũndũ ma kĩbamĩrĩ tokorwo nĩ twahatirwo tene tutũraga tũhĩmbĩire tũtirĩ twahota gũthiĩ na mbere muthenya wa umuthi ũratwĩra tũtake risk ya kũrelease tũtake risk ya kũneana ũndũ ũcio kũrĩ we tuone ũrĩa ũngĩka gĩteithie my brother na my sister ona niĩ ũndeithie ũtũteithie kuona maũndũ marĩa ũngĩenda tũtuĩke a kũrekereria na nĩgetha tuone wongerereku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thengio nĩ gũtwaria ndarathima my brother na my sister na ndahoyo meke wega no matuge rathima mawĩra mao biacara ciao family ciao ciana ciao ikĩharĩria gũcoka cukuru reke tha ciaku na ũtigi waku ikorwo hamwe nao namo maũndũ marĩa marakwĩhokera ũthiĩ mbere yao mwathani ũmahingũrĩre mĩrango nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristũ Jesũ tũhoya na twetĩkia amen amen nĩkĩ Ngai arakwĩra ũrekererie muthenya wa umuthi Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ ũndũ wa message cianyu semeno Ngai nĩ ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ asante sana my brother Jenny Munyire my sister thank you so much Ngai akũrathime na gwĩke wega Patrick Iburu nĩ ndakena nĩ ũndũ wa message yaku onawe karathi Harun Ngai akũrathime mwĩkĩrathimo na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa the moral support ona kũnjĩra wĩ hau rĩ no kĩrathimo Ngai amũrathime na thiĩ na mbere kũmũ encourage thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu ndĩmwendete na ndĩmũhoyagĩra asanteni sana tithia ithayũ Ngai amũrathime thengiũ mũno